Aikari a Kahawa Cukari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu meyumĩririe kanini na kanene gũthararia waki wa manyũmba ũrĩa ũratwarithio na mbere thitĩnji-inĩ yao, magĩkũa nĩ njama ya kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe kũhahama gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Hatuna shade mahala ambapo pengine sasa tulikuwa ndio tumaini letu kubebea, ni hapa sasa ambapo already pamechukuliwa. Umomori ũyũ ũtabanirio nyitanĩri-inĩ na maabithaa kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu, aikari makĩrũma kĩni na kuga matingĩtĩkĩra mũgũnda ũyũ wĩgwatĩrwo na njĩra cia ngungo, amu thitĩnji ĩno nĩyo ĩtũmaga kwa aingĩ ao kũnunge gĩtũngũrũ. Na tulikuwa hapa jana kwa sababu hili jambo ambalo linaendelea la ubomoaji wa parking mahala ambapo tumekuwa tukitumia kusafirisha watu. Sisi tunajua kwamba hii ni shamba ya serikali na ndio serikali imeturudishia. Seneta wa Gũthukio Isaac Mwaura ũrĩa wĩkinyirie mwena ũyũ nĩ arutĩire mũkana tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhiũhĩria na mĩgũnda ya mũingĩ, gũkũ akĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩke mĩtũkĩ kũrekereria taitũ cia mĩgũnda ĩno nĩguo kũhotomia ciĩko ta ici. Utakuta hata nyumba nyingi watu hawana taitũ, kwa sababu kuna watu ambao wametengeneza biashara ya kwamba lazima ukienda kubadilisha taitũ unawapatia pesa na kadhalika. Ningependa kukashifu na niseme kwamba lazima hii shamba ilindwe na hatutakubali kwamba iweze kuchukuliwa na watu binafsi. Ndũgamano ĩno rĩu ĩkĩonekana kuoya mwerekera mwerũ thutha wa ene kambuni ĩno ĩrĩa ĩrekwĩrwo kũhahama thitĩnji ĩno kwĩyumĩria na gũkinyĩrĩria mena maratathi ma kuonania gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩao, na koguo mena kĩhoto gĩa gwaka kuo. That's my dad's hard working money that bought the whole place. So we are not going anywhere and we are going to develop whether they want it or they don't. But if they have any documents showing that it belongs to them, then they can bring it or go to court. Thitĩnji ĩno ĩitĩna inini tu kuma barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway na ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ andũ aingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrirũkia rĩera rĩa wonjoria na gũteithĩrĩria ahũri biacara aingĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.